ni undu wa muoyo ona ni undu wa gukorwo tukinyitanira nawe tugacokia ngatho ni undu wa gukorwo wi na ithwi ona ni undu wa gucaguraga Kameme TV ni ngatho Ngai wa muoyo kurathime twingira ikereka ringi ria unduire twina mutonyi ihogo wa Njeri na nigetha tukorwo tukiaririria maundu maingi megie maundu maria maumanaga na unduire twaragiririe andu aria matahikanagia na hihi kungihikanio gwikaga atia maundu ma unduire witu na nikio twina nginya ndagitari na nigetha twire atiriri maundu maria monanaga na marigitari tondu ni ukoraga mundu murwaru ni acokithio mucii ni undu matirona murimu ni agutwira maundu mau ni mariku na hihi onake ni unduire witu na nigetha twire mekaga atia arwaru tacio no mbere ndaya ndagitari oro arucini mwega muno twacokie ngatho ni gukunyita ni ukungeithia katu ni akatugeitharia cia kirori iguru kuhana atia guthina uru ni ndakuona ni wethaya ndethaya ukiri uguo kana atiriri ni kariko ruga ukare muhithe ri niguo ni mwega mutumia waku eta kuri mundu ranjira ati ndigae ukuragia mukaguo atiriri ucio ni muka wakwa ni waigua na ni wakwa kugurirwo nu ni thoguo ni yawa koguo ni wa baba wake wa mburi no tu wako wa mburi aca riu ri mukaguo hana atia ucio hana ngura ni mai magwitahira kabisa mai magwitahira ri matire muju etagwo kayuni ni mahua riu ri ndagitari ko hana atia twagucokeria ngatho ni undu wa guka tendo ugeithanie kamera namba 3 umere witagwo atia na niki wikaga nigetha twambiririe okay guithia thikiririo the ginya ciana ciakwa kuri irathikiriria no ko ni iranyana family yakwa ni jitagwo ndagitari Kamau wa Kanyoro de ndagitari wa mutwe kana na githungu tuga psychiatrist na no thomithagia ndi ndagitari na no thomithagia no rutata tugo kwa mutwe wabe uthie nao wabe ndikane guthinjwo me guthinjwo neti guthinja thinjaga Eure ne twacokia ngatho ni undu wa guguka na Ngai wa muoyo kurathime twina ndereti ya unduire witu twiriga gukorwo na mutonyi na tukiuga tukurehe ndagitari nigetha korwo ge connect between merimu ya mutwe na maundu maria maumaga na unduire witu no mbere ndaya tutanambiriria reke mutonyi ambia aturirikani hanini niki twaragiriria mwiroreri wa Kameme TV muthengi wa ruriri ora guo twatigarire hindi we tukirikana ni tugucokana tunanire njengwa turunge igere kana ithatu cia unduire witu na ngikwira atiriri mugoto uku mari no rindagwo ndukae guita ndumbo ikiriro na nikio mothe twena Kamau wa Kanyoro nigetha riri tuthi tutirithanĩtie tondu twaugire kwe mihiriga itaguranagira na mihiriga itaguranagira ri tukiuga ni Anjiru na Akiuru na Akiuru niyo ethaga tukiuga Anjiru na Akiuru ethaga matiguranagira na mangiguranira ri guthiaga atia tukiuga Anjiru meragwo matire mathirwo mareka undu na kaundu na Anjiru matire maiga mbotho yao ya mithaiga thi riria me wira-ine wao niguo nao ethaga ni aria maragia na Ngai na ni marumaga marahetwo mutonyi tugire Anjiru na ethaga no mataguranaga tondu acio ni umihire taguranaga na riu ri mangigurana ri niho muthi turiri guthiaga atia niguo ndagitari no ukorwo ukitwira atiriri connection ya unduire ni kuri connection ya unduire na thibitari na ndwari ni kuri ndwari ya unduire na ndwari ya ndwari tugaga atiriri thĩinĩ wa medical training nĩ kũrĩ kĩndũ na tũgĩthomithia ta medical ethics all cultural ethics ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũgĩthondekana nĩ nginya ũtĩe mĩtugo ya makabira mana kana ndũrĩrĩ na ta rĩu ingĩhana mũhiano nĩ atĩ tauta ũgĩkũyũ niĩ ndingĩtheca ndingĩra muthuri wari kana baba arute nguo ndimuthece ndingĩra mutumia wari kana mami arute nguo ndimuthece tigitĩyo wikaga atia riu mundu ethaga
mundu mukarakuru kana mundu marathi kuri kana tugana githongo a neutral person toru ni no njage kuona njaga ya mami no njage kuona njaga ya baba koguo undu ucio wa gutia cultures ni kindu ni unit tuthomithagia medical culture kana medical ethics ikoragwo mathomo-ini manyu mako mathomo-ini na nä mwe ya iria thomithagia mukamera atia mundu angiuka mirimu ino yagaga niki mirimu na culture yukanagira atia mirimu na culture yukanagira riri tusitaga genetic conditions. Genetics ni kuga kwi maundu kwi no korwo wi mweru tondu kwanyu andu ni yeru those are genetics niguo mumbitwo no korwo wi mukuhi tondu kwanyu andu ni akuhi kiu nikio githungu tuga genetic makeup oguo noguo turaiga atiriri ni kuri mirimu ingi nayo akoragwo na kihumo gia family na muno ni turageria guthomia he undu muthuri we kugita andu kirikaniro kiugaga andu akwa moraga ni kwaga umenyo no menyo to umenyo wa maundu ma ugai ni umenyo wa maundu nginya ma guku thi knowledge umenyo ucio ni mwega so ni kuri murimu ta murimu muno wa meciria andu ingi na matioyo uguo ta murimu ta depression kana kuhinyirika meciria ni uri njira igiri ni kuri depression ni kuri kuhinyirika kwa meciria kana depression ikosagwo ni mundu kugerera maundu maritu niguo iyo ni otutaga na githungu reactional depression ni kuri depression yegi tumitaga endogenous na githungu iyo ni anathi ni genetical ugakora ringi guka wanyu ari no horo ucio genes ciake kana ru maundu mau mana thiine ri githuri makitaga chemi za urathi githungu tukamita genetics makeup giko nikio itaramenya nikio kiri kuingihuthira riu gakora ringi genes ya kurwara mutwe ciari thiino wa guka wanyu igiuka ikireho kwe baba wanyu na igicoka riu ingi igikinyirio iragukinyirwo we ruciaro rwa gatatu no kaingĩ na kaingĩ riu genes iciri kana chemicals ikoragwo thiino wa thakame na muombere wa mundu muno ikoragwo strong thiino wa kindu twitaga X chromosome thiino wa mutumia riu X ire ngihutia X ino ri na gutie mutare X no riu mutumia akoragwo na XX mundu akoragwo na XY riu haria henderea riu mbegu cia muthuri na itumbi ria mutumia ria cemani X ni nginya ihutani riu kiria kia hutio hau ri akorwo thiino ucio wari kihumo-ini ri no gutuika transfer kuri mwana ucio guciarwo kuri mwana ucio guciarwo mutonyi no uranyita kindu muno X chromosome no wanyita ni ndaigua X na ti no njuke ni ujigwite horo wa X ri giko-ini ri haria menyete ri gikugitire sa X ni citu ni gathatu yo uyu X ri ni kindu gia guka riu no hakindu ndagua atiriri X ri ngwiguite XL tondu njira ngigura shati ngure XL ri no ndaigua ni haka kindu kingi reke tutuge serious riu ri kurikana no guo ndagitari athathaura hau niho mukaga mukaigirira hau niho tuigagirira unduire witu tukauga atiriri kwi mihiriga itahikanagia itaguranagira ta kuri itaguranagira kuhikania no uhikanie ageci kuhikania no uhikanie tondu wi no riri ukore athuri ara mweke unduire witu makauga matiguranaga ndia kuri athuri no maguranaga matiguranaga na muhiriga uriku uria tondu muhiriga uria meka undu kao na muhiriga uyu weka undu kao ndaigua X yatuka next na ni X ajiro mena X ndaigua na waya ahuia bura mena XY X cia cemania cieri gucoka guthia atia andu ni kuguruka ni maundu ni mirimu iriku yaumanaga kana hihi ri gukuria kiuria kiu riria mundu eka mugaru na maundu macio mothe ri mwakorwo mukigurana kana wathi mugaru na unduire ni maundu mariku macungagiririo kana hihi wonaga maundu mariku makihanika thiini wa ciana kana muciu ucio niguo hau niho tukiri na niho tugire maumirira urakora
mwanake kana muiritu wa kundu kuu wahikire kundu kuria makigia ciana icio mweta x ciana icio ri ni ugukora umwe kana othe ni ugukora mucii wina andu aguruki ni ugukora mucii wina mundu muthomu na thio ndonaga wira ni mundu muthomu na ndonaga wira ni mundu muthomu na arema indo itinyitaga moko koguo mathina makoma mamumite mathina makamuma thutha ni mundu muthomu ukora muiritu ucio mwana uria watuitwo kundu kuria ndari agia mwana agiaga nda ikiumaga ndoho ndagitari okira akagia nda ikiumaga agathimwo akaga murimu akerwo ndagitari atiriri ni ndaraigua ndagitari akerwo uthio kahonere ki mbere mucie ugakirigwo atiriri mucie ri cindano ria kundu kuu ri na ngera ya gutuma nguo na riu hi ndagitari tondu kama we ni ukikoragwo ukimenya maundu macio ni uwi unduire ri ukoragwo ukira andu atia kana hihi ni ukuhotaga gukurana unduire kana murimu na murimu wa unduire niguo njugire atiriri hingo ciothe murwaru angiuka especially ithuĩ ni muno ndandira na maundu megie mitwe that is no tugana githungu mental health or mental conditions uguo muthuri araiga ni kuri kindu tutaga mental state assessment kana rurire ukirora mundu niguo menye ati mundu ni thina uriku enaguo ri hingo ciothe nyamu iria tuhuthagira itagwo structural assessment kana makinya maria tukinyaga tukiuria mundu area itu ni nditu muno tondu ciuria ingi ona kuria tareke ngigarurire kiuria giaku ndagitari no ni ndanyita uria kwenda kunjuria na ni gukaga hau murimu wothe niguo njugire murimu wothe ugika diagnosis ugika diagnosis niguo ni nginya urie kiuria kiu murimu uyu umanite nako kwanyu ni kuri mundu uri warwara murimu uyu ne tumetaga medical examination no rwithu tukairi tumetaga psychiatric examination mundu uyu na murimu wa mutwe kana ne ara ndikihuthere kiugo kiu naguo tuka tutikihuthagira muno ne araguruka tikiugo kiega maybe tutikihutha ona gutemba utokiugo kiega ena thina wa mutwe tukiuge uguo twerirwo ni mwarimu tutigethagire kiundu kiugo kingi okon ni kuguruka riu na ithuĩ tundira na ngoro cia andu ni nginya umenyerere ngoro cia andu ta wingi ingiuka nguri kwanyu ni kuri mundu waguruka we ndu kuna kiugo kiu ni kiugo kiritu muno kwina muguruki no riu ithuĩ tutrainitwo kumenyerera ngoro cia andu ona angikuria uguo ni ngukwira ni ngukuria kiuria giki na ndukaigue uru tondu ni nginya umenyerere ngoro cia andu nikio ndi mwarimu na nikio ndi ndagitari ni ngukuria murimu uyu kwanyu ni kuri mundu uri warwara murimu uyu meaning ni nginya wethe family history ya murimu ucio niguo connect niguo unyitithanie ni either unyitithanie ndwari iyo na family niguo maimiriro maku rageria kuna agorwo murimu uyu we thiini wa family ri tawata no kwanyu ni wata ukorage uguo kuga ni kuri anyui ya njohi riu ugitriti mundu ena addiction ya njohi ri uramutiti ukimenya mundu ena genes icio kana simite kwao ni ukone haria ni ukwandika is a family ne thina we thina wa family kana godo thina wa family ukimenya ni urambiriria naguo niguo no nyende kumenya atiriri tungetha tuthihe mutonyi mirimu ya irio thondekaga mirimu ya kiongo ni igana ni ta igana tika andu meciragia no kuguruka murimu wa kiongo no kuguruka acha kuguruka ru ni tugaga na githungu absolute kana extreme case you see kuguruka ru ni hera ru na githungu tumetaga you are detached from reality ni kuga ru meciria maku ni maharaganire no kabetie ge kaundu kanini muno niguheana example ni kuri murimu twitaga postpartum depression
ucio ni murimu nyitaga atumia maheo mwana postpartum na ni kaundu kanini tondu rira mwana arari ndari maundu maingi muno ni maracenjagia mutumia uri agathie kanyitwo ni depression maciria makahinyirika ringi thakame gathie thikana gathigo riu ri mutumia angia kurorwo wega ri depression ye thia ruga tuika psychotic igathie kabro ne twita postpartum na psychosis kwe mirimu mingi muno no kuguruka njuge atiri mirimu ya mutwe ri statistics iraiga ati umwe gatagate kandu atatu taru gutwe ha umwe witu na thina umwe ti muguruki please utia kuhuthira kiugo ki ena mental problem tondu mathina ma mutwe maganagio na tumaganitie maita mere ni kuri kindu gitagwo severe mental problems kana mathina ma mutwe mara ne ginyonywe dawa ne kuri iyo ni section A ne kuri section B mirimo ya mutwe tugaga tumita personality disorders iyo ni mitugo urehe mitugo we nayo mitugo we nayo roneka tetari ni disorder mitugo itari ya kawaida ta for instance ne kuri kindu twitaga uko jwete kwe mirimo ya mutwe ya meritopio ne kuri kumurimo etagwo schizophrenia ne kuri gwetagwo bipolar bipolar ne gukorwo kuhende ungi ugiko we iguru rimwe ningi gacoko gathie ngabeja ni ari no request muno mutu ko make fun na kindly no because of ethics okay sir ne kuri bipolar ne kuri dakula postpartum depression kana postpartum psychosis ne kuri depression kuhinyirika meciria pio ne twita major depressive disorder ne kuri kifafa ni neurological disorder kifafa ne kuga atiriri thitimere yageraga thiino wa meciria ri igakorwo ina short ukagwa that is what we call epilepsy it's a neurological disorder riyo neo merimu ira ne ginyonywe dawa ne kuri ingi miuru muno iyo ti ya dawa na mundu ucio no ne mitugo nayo for instance tusita personality disorders personality disorder ne kuga he mitugo we nayo goheana example takiru itagwo narcissistic ne kuga ne andu ara makomeiguite no na githungu tuga they have an inflated ego about themselves ate mukiari uguo weraigwa no ucio koragwo we murimu oh my god uria mwitaga gwitia na gikuyu na githungu metaga arrogance oh lord riu oka gwitu thi itu ri tumetaga personality disorder haya turathi na mbere na kwandariria na ndagitari wa mutwe etagwo Kamau na turathi na mbere na mutonyi hau no anyita kindu mtu wangu nenyitete urio barabara-ini hatu tumutambo-ini tanjira atiriri inyuĩ rĩrĩa connection yanyu na ndagĩtarĩ rĩrĩa mũrehera mũrimũ rĩrĩa tondũ nĩ egũtũthathaũrĩra maũndũ makĩria ma ũndũire na mĩrimũ ũcio ya mũtwe rĩ rĩrĩa mwareherwo mũndũ ta ũcio rĩ mwĩkaga atĩa rĩrĩa twareherwo mũndũ ta ũcio rĩ kana rĩrĩa tuona ũndũ ta ũcio ũndũire-inĩ witũ ũgĩkũyũ-inĩ witũ nĩho tugaga tũcoke bara nginyo tũcoke magomano-inĩ ma njĩra tũmenye harĩa mbugi yatereire mũriha oguo ndagĩtarĩ auga tukamenya kwanyu rĩ kwarĩ mũgambo werĩtwo na akorwo nĩ werĩtwo rĩ hau nĩho tũkagira kĩndũ nĩho tũrokĩra ũgĩkũyũ-inĩ ndagĩtarĩ akamũhe ndawa na akorwo ũndũ ũcio ti wa ndawa rĩ woka gwitũ rĩ nĩho kũgeragwo ũgĩkũyũ-inĩ nĩ horohio hakarutwo horohio nĩgetha ũhoroherio maũndũ marĩa nĩgetha hagĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo nduithanio tũtuithanie ũndũ ũrĩa wana kũrĩa tene werirwo nĩgetha tũgĩe na ũtũũro ũngĩ mwerũ ndagĩtarĩ no nyende kũmenya atĩrĩrĩ tũgĩgakinya hau ha kũhonio kana kũhoroherio rĩ wambaga gũthima mũndũ ũyũ nĩgetha ũmenye mũrimũ ũyũ nĩ kwaga wagaga kana nĩkĩ gĩthiaga na mbere nĩgetha mũmwĩre ainũke kaingĩ na kaingĩ mĩrimũ tugaga ekiugo tũhũthagĩra na gĩthũngũ he andũ akinya rĩu ndagĩtarĩ don't resuscitate DNR nĩ kuga mũrimũ ndũra respond kana ndũ ona mũhe ndawa mũrimũ ndũra respond rĩu hau nĩho ndagĩtarĩ akĩhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo discretion yake agakiuga rĩu rĩ ũndũ hihi no ũthiire ũgakĩarĩrĩrio mũciĩ ũgĩkĩrorwo kana wĩna kĩhumo kĩayo na kũu tondũ ũguo ũraigua mĩrimũ ya mũtwe nĩ mĩrimũ very complex nĩ mĩrimũ mĩritũ mũno nĩ mũtwe nĩ wĩtitaguo kwa atĩ nĩ ũkuona nĩ kwaimba rĩu mũtwe na nĩ ũcontrolaga maũndũ mothe maũndũ marĩa mathiaga na mbere is a control and the command center ya mwĩrĩ rĩu ũkũharagana
ukuhana nikio uraigwa tukio ni wega muno aturageria ku encourage andu ni wega andu kuroragwo mundu agathia mental health mundu riu aroragwo atia kana ni araguruka riu ri for instance turaiga kaundu kanini ta ungiona wina thina wa kwaga toro kwaga toro is a severe mental condition na andu matioyo tumetaga insomnia kwaga toro kurakwira atiriri no ndokomaga na mwiri ukomana ki ukomana meciria ne brain releasaga chemical na chemical igatuma mwiri wewe gukoma ungiona ta gukoma ri ni gukwira brain release chemical iyo kugwe hena thina kono ungiona ugikoma muno iyo ni symptom igi ya meciria maku ne marwaru urokira rushino kaigua urio muno guno urenda gukoma that's another symptom ya mundu murwaru mutwe Rone ko igwa gikwa no tugire na kihinda kingi tumutari ni mirimo ya mutwe koragwo ihano na symptoms ikoragwo ihano no itana kinya ru kumbure ta kuguruka ri ni kuri kundu tungithondeka ni kuri kundu tungi toguo rakiwa ngo ni kuri kuragicoka unduire andu magicoke unduire magicoke family ini uri wacemania na mundu tocio wa unduire ya tucemania na andu ingi muno ru kuna okona mundu uyu doria ekwanyure kwigwa undu uyu wari thiini wa ive kana wari thiini wa mamu wao koguo nitucemanitie na maundu maino nweru ni undu wa ethics citu ndingikigweta maritwa niguo ndungigweta maritwa mundu ndagweta mundu maritwa riu reke ngurie mutonyire check up list ya riri andu makiambiriria maundu mao muciiri ta unduire ri nigetha matikana murumirire tondu tutigugieterera magaturumirira ri ni maundu mariku wagirire kurora ma family yanyu tugetire ithui turi ajiko kana ni maundu mariku maunduire mwagire gukorwo mukirora ta check up ta list yaku ya kurora tutikogome toria kwina mawatho ma barabara niguo na no tuga atiriri tukiambire tugire kwimihirira itaguranaga koguo ri ukagwo kuri urathi kuhika ri ageciri ukamba ukorwo ukumenyete mbere uria murataguo ri ukamba ukorwo umumenyete mbere tarwa riri andu mamenyane mbere tarwa mugikuyu he kimera gia kinyaga gatuika ndangenda mburi ciake iciarane tondu kwina riwa ri mbere yake koguo mburi yo igiciara ri igakora kwina ki kwina ngaragu na tolika gori gakue na nyine kue niguo hede wege muthuri ni athia akahithia mburi yake kundu kungi nigetha itigaciarane ciake tondu ndurume ino iciaritwo nino ni nyina ni weno na nene tukire ndurume na ni kwigikinya hede yo ri mugiku ni ekiraga thuma agacike nigetha itikare kase rurira rumwe rutigaciarane nigetha riri agikoro ruru ni rukoro na murimu nunyitagwo ni murimu wa itogo wa kwania yarwani tuga yarwanio ekuwa na rwanio aikone anagia ri ndigaciare korige wikacia gekwania ugathie gacaria wa kuigutithio kwa mundu koguo muno kiri urauga ni andu makihikania makamba kurora urahikania ku andu matige gutengerera undu ucio na niho akorwo hena muthuri agathia korio muhirega ucio ni uriku Okay, turathi na mbere na kwaraniria na mutonyi hugo wa Njeri na twina ndagitari wa kiongo etagwo Kamau na turathi na mbere na korwo tugithuthuria kana tukiona maundu macio uria makoragwo makikonainie thiini wa urigiti na thiini wa unduire witu na ni njui wina kiuria urenda gukorwo kiuria tuhurire thimu kwitukira na beo imaguru-ini ma TV yaku nigetha urie ndagitari kiuria na mutonyi urie kiuria na nigetha tumenye atiriri ruriri rwitu rukurugamatia unduire witu ututhiinitie na gikiro kiriku ni undu wa kwaga umenyo tuhurire thimu na nigetha ucokerio kiuria ku mutonyi wageci ni kwe mundu witagwo mama na ti agithweri ndauga mama yakwa kwa one yakwa kuni agithweri mama nazoka mwitari twari ngi nyarume tukio tuwe nyarume haya wathi kuria na kuria gakire ni nyarume no gaguka kabeteri ni mama atiriri mwithiini waku ri he kanyamu getagwo mama gakuri wakona ni ndakona ke handu gutiri utari niguo koguo ri gutiri murutari ke mama na mama ni riri ni uri kurutaga ugakuruta muraru-ini uru niguo
kana gukinya gikonyo. Reke tukorwo tukirora feedback na nigetha tuthome andu eri kana atatu aria mararanirie na ithuĩ na nigetha tumenye ciuria o tugithie na mbere na gweterera thimu na ukorwo kihura thimu na nigetha waranirie na ndagitari mundu gwitwo Joni agakiuga muriega wa ngeci na mutonyi na ndagitari kiuria giakwa cũcũ witũ ti mũhiku ni egurire na ndarutire mburi ya mũruru nake mami ti mũhiku ni abatie kuruta mburi ya mũruru mutonyi no oria kinu anyita kiuria kiu. Ni Johnny Peter Kimani geithika muno niki gitumaga mucie umwe gukagia na ciana ta ithatu ina mathina matiganite hihi no korwo ni mugambo waigwitwo kana ni kirumi niki gitumaga mucie umwe koragwo na mathina matiganite ciana igaciarwo ciina mathina mutonyi hihi no korwo gi kirumi cokia kiuria kenyambiririe ngigioka ciana igaciarwo ina mawathe matiganite now ti ndu mugeni ni wonekaga tondu riri tukuga he mugambo woigitwo na mugambo ukugwo nda kurire mugambo ukugwo uria wiho ni woyaga na mugambo ni woyagwo no ngi no mugambo ucio ungithi uikare ri uria waugite akorwo ni athie ri kana umaga kana akoma ri nikio gitagwo kirumi atiga auga gwakwa utikanekwo ura nona wakwa utikanakwo una nona na tuka mihirega ine wegiri tigariu aya tukoragi horo aya riri ni tukora kumuthuri urauga wakwa utikanekwo una nona no ngiko guo ri mukono uria mukuona koguo maundu macio mekuo tondu mugambo muge na mugambo muge woyagwo no ngi riu ri ndagitari riria we thiini wa urigiti waku ri mugithomithia andu acio tondu ni mugithomithio kithomo kiu kia unduire ri mukoragwo mukira ndagitari atreat andu acio atia ni gutugire kindu kia mbere ni gutia unduire wa andu acio endu tauni ndigithie dige force mundu gwika ati ura ithuĩ twikaga kana ona kana de wa rũrĩrĩ rũrũ kana rũrũngi nĩ wega nĩ wega gutia cultures ndoire cia andu kiu nĩ kindu kia mbere gutia ni very important nĩ kindu kina bata muno tondu ithuĩ tutikihanaine tuimite kundu kumwe na gutire culture na igigwo na juge na gutire culture superior gukira ĩrĩa ĩngĩ noguo muthuri araiga cultures ciariho ikigeria ku preserve kana kumenyerera maundu ma goro nikio cultures fata wa cultures ni gu transfer values maundu mega taru guraigwa muthuri ni ikaraga thi akaria na akaiga gwakwa ndigĩkanenda ona ndigĩkanenda cira gwakwa no ucio ni haria ona kirekanio kiugaga haria maithe mahandaga mihaka ti mihaka ya mugunda ni mihaka ya muturire na mihaka ya muturire igagwo ni athuri na igagwo uguo ni ku protect society ku protect kana kugitira mikarire ya andu tondu maundu andu athogothanu no mariuka na no mariharagania no ria muthuri igagwo gutikana ekuna gwakwa ndigikana do you think ni turomireire unduire witu kana ni twauteaneirie kuringana nawe rudi tondu we witu we umwe witu na ni ukiroraga na ni ukiwe unduire ri kuringana na haria turi riu umite thiini wa undagitari waku ni turomireire unduire maundu maria wona makihanika hindi iria wari mwana ni marumagirirwo tha ici ona maundu mau ri unduire eke njuge atiriri niki remise njuge na githungu atiriri gutire kindu kiega ta kindu gitagwo African culture tutige kuoya rurire rumwe tuwe mundu muiro maundu maria twari namo taithu tugikura ura ndonirio muthuri wari kana baba ni baba niguo ndigikara thi arugamite umuthi undu ungiona uguo mutumia wari kana mami ucio ni mami na ndingimweta nginya ritwa riake ucio ni unduire ukoretwo wiho thiini wa Africa kundu guothe na kuria ndanathie kiu ni gitio riu muthiri umuthi unduire ucio no wathengire anake mwanake ona ndoe difference ya ithe na mundu wa rika riake niguo no riu ri ona tugithomaga tondu tugatirire guthoma ri githomo kiaguo no gugutwa civilized niguo civilized kuya mitugo ya andu aria angi ukofie niguo tondu ni tukihikaniria nake kwa nake iritu ni mahikire iritu aria angi
Uguo raiga ri values cia muturire ri ni cia thengire tona wathuri akuheana values ni magire tuthii na mbere na kwaraniria na ndagitari wa mutwe Kamau na twina na mutonyi ihugo wa Njeri mwarimu witu wa unduire na gikuyu ndugathie haraya nituracokereria na nigetha tutirihe ndereti ya muthi no utuhurire thimu 2 kana 3 urie ndagitari kana urie mutonyi ngwiraga haha no homokaga hatari marihi koguo no ukorwo kioya kahinda kau gakuria kiuria na ihenya na nigetha tukorwo tukirikireria ndugathie haraya nituracokereria wi wa bata ndukaneire na ndukanemene. Ndakwirire ungiona ngicokereria ngireka ndoi na mutonyi na undu uria auga ni wa gukorwo kingenia. Mutonyi wauga atia? Atiri mirimu ni mithemba mingi na kungikinya ati mutumia ni agakuoha nda ahikite muhiki agakuoha nda na akinya kwao igongona rirekagwo ria guthugumithirio mburi na akagia mwana hau he dawa hau he dawa mburi kayo maiki ainya tima egaitwo goitwo nginya agathuguma kama thugumira kuonania ki ati ni atheretio riu aikarite aende yo kai ni athuri mareka oku arogie na gukoneka kihonia na kihonia ndangenina imera igiri haya atohete nda wa angiko gutiera ka undu kaumanite na kwao ucio no gitwarira ndagitari ri ndangihona no reka atia giko karuturu igongona riu na ndaninaga imera igiri atohete nda tondu andu acio ni meiturura mauga matiri na thina na tuga muthuri atwira uhoro wa mitugo na unduire wa o muhirega witu no wetikitie uguo haya ndagitari tugutigite ugitwira uhoro wa unduire witu no ria andu mateanirie andu megucoka atia haria twaumire hau haria twomenyaga muthuri wothe warika ria baba ni baba mutumia wothe warika ria mami ni mami na andu arika ritu no twoheanaga gitio tugucoka hau atia hau twaumire well ni urengiuga ri hau na ithu tugithomithio ungirora maybe generation iria yekuo ona marathomithio matuike anything kana ndagitari kana whoever na rithi twathomete na kuthutha ri ni twathomithitio ni generation igire itiganite tondu ni ria muno kore ndagitari wa marika maitu akirora mundu amwire na murimu muna na ndari ni ria muno no ithuĩ twathomithirio uguo tondu ithuĩ turathomithia he kindu gitagwo generational lift generation igire na ru generation ciakagwo ni athuri nio makaga generation niguo maga transfer values transfer unduire kuria yake transfer unduire na maundu macio mega manengagiririo ni ta ihenya ria rire he tuganu wa ihenya ria 100 meters ria kuhanyuka na ni kuri ihenya ria kuneanira tumiti niguo na nĩrĩo rĩrĩkagia mahenya-inĩ nĩ ndateng'eraga rĩu ũrĩa wambia thia akanengera ũcio ũngĩ na makoo marĩana ũguo nĩguo mũtũrĩre koguo kũrĩ andũ mataneanĩrĩirie kamuti kũrĩ andũ mataneanĩirie kamuti hau nĩho tũkũrora hau nĩho thĩna wokĩire reke tuoe thimũ nĩgetha tuone andũ maroria ciũria irĩkũ halo tũraria na kuma mwena ũrĩkũ kuma Kayore Kayore kuhana atia Michael uria kiuria giaku na ihenya nigetha tuthii na mbere haya Kayore gutie na uru kiuria giaku kwenda kuria mutonyie kiria ri mundu angikorwo ndathire kuoya kiria ri rutha rwa kigimara ri mundu angibata arutagia naku mundu angika ate niguo ni egutwira thank you wanyita mutonyi hello we wangeci wito yoyo we mwega ni kwega ni uhoro wa manake cio ni Samuel Sampe kuma o hamwe na wana ikuru kabisa Sam
no muthenya wa thatu nĩ hete Kameme TV gĩtĩo kĩnene mũno nyendaga witũ na nĩkĩo ndauga nĩ gĩcũki wa ndegwa kuma Naikuru mũmbũi wa mbarĩ ya Njoki rĩu kĩũria kĩrĩa ngwendaga niĩ njũrie rĩ nĩngwendaga njũrie mũtonyi ndwari nĩkĩ njoke njũrie ndagĩtarĩ rĩrĩ mũrimũ nĩkĩ tondũ ũiguaga mũndũ erwo mũndũ ũcio ararĩ na ndwari no ũgacoka ũkaigua ningĩ atĩ mũndũ ũcio ararĩ na mũrimũ mũtonyi njoke. Thank you. Twanyita kiuria. Kika hello. Abeni. Yo. Kwero atia. Gutire na uru mwana witu kwero atia. Ndagutira uru no gamerio mwa kuma githumoe. Kabisa. Ngoragia atara ni kiyo. Ati ilmi kyo de kimo ka de ndagia mwana ko muciani mu ki mariere. Majoka mena kana mena mwana wena aribili ndelo kora gwari ki. Nego twira ndagitari. Ya maida mega. Thank you tidia thayo. Atutwambiririe na kiuria giaku. Kiuria giakwa ndina igiri. Kia mbere kiuria horo wa kuhoya irua. Tondu ndahoire irua na angiambiriria. Irua rihoyagwo wambe were andu aria matoi. Mwirori we otoi irua rihoyagwo nyarume kana mama. Niwe uhoyagwo irua tondu mama niwe mwihakuhi nake muno niwe mundu uria ungithikiuria kiuria agucokerie atari uhinga ona wathi hara igoti-ini mundu ega wihite na uge wihite ma tondu ucio niwe mayaku ekwambiriria ku mundu ucio egucoka o mbaranginyo athie kwi mama we kana nyarume na athie uguo ri kiria guthie nakio ri ndaguthi moko matheri no mama nake ri ndangimucokithia na aria mataiguo ndu akiuga kiugo guo ri mweri 22 ri ndina kirira kia aria mararua aria mararuithia kia mumbi thingira wa ramati aria mararuithia nigetha riri mamenye mararuithia ki mamenye niki kiraru riu ndona turaginya ni ha 22 ku kia mumbi thingira wa ramati niguo haya koguo kiuria kingi kiu kingi giatuika atiriri ndwari na murimu icio ri ciero ni ati ni ukora mundu wina mwana mundu wina mwana mweru biu muno muthungu eyo ni kiuria kingi no cokia kiu kia mweru muthungu ucio tutigukirwo ni ndagitari ndwari na murimu ndwari ni ndu ndwari ri ena unginyitika ukwamba kunyitwo ni murimu murimu ukuingira thiini kuringana na ugikozo uwi nigetha ukorwo wina ndwari. Okay. Ndagitari no twende kumenya atiriri ona gutuika uri ndagitari wa kiongo ni twiwe ni uri na ugi muingi niki gitumaga ucokerie ucio wi mwena wa Githumo niki gitumaga aciari eri airu maciari mwana wina murimu wa albinism. Eo etagwo albinism ri na githungu tuga skin ni kwaga skin pigmentation kana heido ciagaga thiini wa ngothi ya mwana ucio thiini wa nda ya nyina either ringi nyina ari na thi either nyina ringi agikorwo ena mathina okay one no ikorwo genetic onayo he mundu ukuite genes icio kugu kindu kia mbere kaingi na kaingi murimu ucio ukorwo genetic. Secondary ni kuga mwana ucio tondu ngothi yake he kindu gitanathondekwo ni kuga indo iria ithondekaga kana minerals iria ithondekaga ngothi kana mwiri mwana agikura ni ciagire either thiini wa mwana kana thiini wa nyina akaga kurera kwagiriire kana akihuthira indo atagirirwo ni ukorwo akihuthira igithii igika kindu ta genetic alteration igicenjia tunyamu turia ngurire haria citagwo genetics igicenjia genetics ya mwana ucio. Haya tukirikiriria ni kurikiriria turarikiriria no nyende kumenya atiriri ndagitari ni maundu mariku ungienda gukorwo ukimenyithia andu megie murimu wa meciria kana mundu athia gwikwo test iri ku githi kurorwo ka wina murimu wa meciria. Okay ndaiga andu angi muno muthina wa Kenya ri kana Africa muno ri
tutiaragia ndeto muno maundu megie mental health niguo kana ugima mwega wa meciria niguo no gutiri ugima mwega wa mwiri gutai no ugima mwega wa meciria niguo ona hota ukora ringi mathina maingi ma mathina ma mwiri ni meciria maku mena thina to gujugi na tu maundu tunini turoraga uhoro wa gukoma uhoro wa marakara uhoro wa ringi ona hota guthii ukora ringi mundu thakame ni tengerire ni meciria matengerire ringi na ndagitari muge ni akumenya he undu angirora akwire utimuri thakame yaku ri ndiwone ndagitari wa mutwe niguo kuto andu marutanaga wira uguo nini ngumenya he murimu ingirwa uyu ti wa mutwe gutumira ndagitari uria wagirirwo ico twiga atiriri korwo andu no metikire muno andu mathomi kira kina bata muno ne everywhere andu masensitize tondu negwari na githongo njuga we are sitting on a time bomb ni kuga atiriri haria ndeto ino gatumbukira uguo niguthira tugathira nekio raigwa mundu ni athire tautu ni ayuragire mundu aingira kioro mundu tarari handu ndeka nini ni athie ni aita ucio macio iyo ni ekoragwo climax ya depression ugigwa either mundu areyuragire kana ni aroragire andu aria angi athie atemanga family yake yothe ucio ni murimu wa meciria riu andu ni mekwenda muno no njui andu ni mekwenda guthomithio na gusensitize njira ciothe makanithaine tumemeire na wherever no gwika uguo unge thirikari agire gwika ati kana no gwika uguo no guthomithania riu ri ithi tukienda kamwe katu ni njukire ha maybe hari mukana ire magiteithika nake uguo no muno andu moke marorwo mundu agathie kurorwo ukamenya atiriri ngithie kuna ndagitari ni ngwenda kurorwo meciria makwa kana ni mega haya reke tukorwo tukiona ndumiriri igiri kana ithatu na nigetha tukorwo tugitiri ha ndereti ya umuthi na nigetha tukorwo tukimenya andu marauga atia andu aria marathie na mbere na kwaranĩria na ithuĩ marauga atiriri marauga Willy Machocho mutonyi Munjiru angehikia muthiegeni ri niki kionekaga hari ciana ciao kiuria tagwa Willy Machocho nake kijana Chris akakiuga mtoto wa single mother akipata mtoi anastahili kumname after who mama wao Ndono leo tuhigite ndia kwiko mathomithia atiriri aba ucokie kiuria kiu Munjiru angehikia muthiegeni tukiuga atiriri umuthi kwa hinda riri turarĩrĩria uhoro wa Anjiru na Akiuru hu brometa uri tori ethaga Akiuru nio ethaga niko na riu ri Munjiru angihikia muthiogeni ri muthiogeni no andu ni no tiuro kamihiga iyo engi na kero turathie tuguthie ikinya gwa ikinya twambe turekanie na Munjiru na mwithaga tonio makuite Boritara muthiogeni ndukwamba gutwira umuthi muthiogeni gukora kwa umuthi nigetha riri tukagia na gikaro hindi we gitwariririe uhoro wa tondu ingitahi uhoro cio ri ni uhoro mwarie na ndikwenda gutahia ni ikare o hau tuguthie ikinya gwa ikinya muthomi mugaikagia maitho ni ikare hau etereire one haya kiuria kiu kingi oria atia korio mwana giciarwo mwana wa single mother aciara gwaka akaheo ritwa riao agiciarwo ekuhetwo ritwa riao no mane atiriri ritwa riria ekuheo ri ritwa riria ekuheo ni kwao nu wari mukuru kwao kwa mwi single mother uyu nu wari mukuru ni brother yake kana sister yake ni brother yake sister yake ucino ritwa riria riho niguo riu ri tutigitiri he ndagitari hihi mundu angienda gukuona angikuona ku kigo giako kia mwisho kigia erorere ni kiriko nigetha tugitirihe tukimahire namba yako mundu akihurira gutire handu ofisi yaku mukora nigo na ofisi hara kia buru no kethinge Jomo Kenyatta kuria thomithagia kana no uku Nairobi University okay ugo thomithagia cukuru icio cieri Jomo Kenyatta University na uku Nairobi University nigo na ndiko na ofisi hara kia buru St Teresa Hospital ne goro na thibitari ku Moke St Teresa Hospital Kiambu Road ri Kiambu Road mundu riu akiuma na kundu guothe aicukithirio St Teresa auge acukithirio St Teresa okay ku aurie ndagitari Kamau thank you mutonyi nie nguga atiriri haha tuma giko tugaga tugucira ni gwatura na mutwe niguo
giko niguo kugaga niguo gwatura na mutwe na ni twaturwo mutwe ni ndagitari wega o kuigana to ni atwira atiriri ni atwira unduire wiho na githomo kiho ona kirikaniro kiho tukauga atiriri ndugitukie nyokwa no tukie thoguo no menye mugoto gukuma ni urindagwo ndukaye guita ndumbo ikiro ni thengio muno mutonyi thengio muno ndagitari na hi no ndimacokere mathie St Teresa Hospital Kiambu Road moreririe ndagitari Kamau ni nda hendania namba yako ni 0703 922 393. Okay, thank you muno ndagitari ni undu wa mahinda maku ngai akurathime. Thank you. Okay, hello, bye. Thank you.